Okuma hede ya wathani wa president wa Keri Mzee Daniel Moi o mwaka tariki 10 mweri wa 10 wari muthenya wa thigũkũ yo ikaine ta Moi Day. Thutha ũcio ũrĩa wetanĩtio na thigũkũ ĩno niwe Moi akĩendekithia thirikari igarũre rĩtwa rĩa thigũkũ ĩno na rĩtwa ya Huduma na rĩtwa Moi rĩgĩthengio. Ona thutha wa rĩendekithia rĩrĩ igoti-inĩ rĩathing'ĩrĩirie atĩ tariki 10 mweri wa 10 no thigũkũ ya bũrũri, na jaji wa igoti inene George Odunga akiuga kwaga kũmĩrũmĩrĩra nĩ mũgarũ na watho wa thigũkũ cia mũingĩ. Ĩrĩ ndatuire ũrĩa Akenya mabatie kũmĩkinyanĩria, na haha nĩho kĩngĩca kĩanjĩrĩirie. Ngwĩciria thirikari nĩ yagĩrĩire gũtheria na nĩgetha nginya gũkoragwo na andũ ũndũ mareka, tondũ ngwĩciria ona ũngĩrora gũkũ matũũra-inĩ andũ nĩ atukanĩre, matiramenya ĩno nĩ thigũkũ ya kĩ. Andũ matingĩaga gũtukanĩrwo tondũ hingo ya mbere andũ makamatukanĩrwo matingĩmenya nĩkĩ, no ũrĩa ũgũikara nĩguo marĩmenyaga makĩmenya kĩ services cia maraheo. Siku naijua kama Huduma Day. Okay, hainisaidii juu huku kama huku uptown hakuna kazi na hakuna watu. Meciria ma Akenya amwe manjĩrĩirie kũrigicwo makĩria mambũra-inĩ ta maya ma mwaka mũthiru rĩa thigũkũ matuire mamĩũĩta ya Huduma Day kwa ihinda rĩa mĩaka 9 yacabithirio ngathĩti-inĩ ya bũrũri ta thigũkũ ya utamaduni. Ona kũrĩ ũguo, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa gũcabithio ngathĩti-inĩ ya bũrũri na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro tariki 9 mweri ũyũ nĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i ĩtarĩirie atĩ tariki 10 mweri ũyũ wa 10 bũrũri wa Kenya ũrakũngũĩra thigũkũ ya utamaduni. Vijana wameanza kudharau utamaduni wetu wa Wameru, na kudharau kwao hakufaidi lolote. Madam, ukijaribu kulinganisha vijana wa zamani walikuwa na nidhamu. Kĩhĩngĩca gĩkĩ kĩroneka gũkorwo nginyagia na atongoria nene thirikari-inĩ arĩa kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria maroneka kwendekithĩria Kenya thigũkũ njega ya Huduma, arĩa nĩ hamwe na mũtumia wa President Rachel Ruto kũgerera mũtambo wake wa Twitter na Facebook. Tikĩrũ gĩcenjetie no menyo kaheo rĩtwa rĩrĩ kũ recognize Huduma services iraheanwo nĩ thirikari. Na ũmũthĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa utamaduni. Hau nĩ gũtukanĩria andũ, tondũ niĩ ndũrĩte njĩtĩkĩtie nĩ utamaduni, na ona hĩndĩ ĩrĩa kũratangatha gũtũragwo nĩ utamaduni, koguo ũhoro wa Huduma ndiguĩte. Kuna masiku zingine zinakuwa zinatuchanganya, kwa sababu siku ya leo hata siku anaelewa ni gani. Matũra-inĩ nakuo gwatinda kĩhĩngĩca, amwe makĩoneka kwaga ũmenyo na hanini wa mũthenya ũyũ, na kũngĩ mambura ma ũndũire makĩoneka kũharĩrio kũrĩ na nganja ya kana mabatie gũkũngũĩrwo ũmũthĩ kana tariki 26 mweri wa 12 ta ũrĩa kwendekithĩtio. Ninachohimiza ni kwamba serikali za majimbo, county government, watengeneze makamati, waunde makamati ya mambo ya utamaduni wetu. Thĩinĩ wa mendekithia ma riboti ya BBI, rimwe rĩamo rĩarĩ gwĩtĩkĩria tariki 10 mweri ũyũ ũkũngũĩrwo ta mũthĩ wa Huduma, narĩo tariki 26 mweri wa 12 ũkũngũĩrwo ta thigũkũ ya utamaduni. Mothe kenda kwa ihinda rĩrĩ, itua rĩa kana tũrakũngũĩra thigũkũ ya Moi, ya Huduma ona kana ya utamaduni rĩrĩ ngathĩti-inĩ ya bũrũri ĩrĩ rĩgĩte gũcabithio na kũrũmanĩrĩrio na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro ĩrĩa yugĩte nĩ ĩgathing'ĩrĩria atĩ tariki 10 mweri wa 10 mwaka wa 2022 Kenya ĩrakũngũĩra thigũkũ ya utamaduni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.